Start with the principal secretary. Ona thengia ya gukorwo githomo kia university ni gikoragwo gikirirwo muno kuri arutwo aingi ti othe maronekire gukenio ni gwitwo university hari woyani wa university na college uri uratafanirio ciumia igiri hituku. Arutwo 62,851 nio marakinyanirie ikiro cia kuingira university, no na kuri uguo arutwo 558 magicenjia meciria na kuoya mieke ya colleges gwika kothi cia diploma. Aingi makiuga githomo gia college ni kiheaga murutwo ugi uria wagiriire. Evelyn Waithaka ni umwe wa aria makinyanirie ikiro cia kuingira university gwika kothi ya urutani, no handu-ini hake agithura guthie college gwika kothi ya utangathi iria aturite eririirie skills todo thini wa colleges ona korwo mundu utai na uhoti ni ara gain more skills compared to universities. Ni ara get more practical skills todo kuna practical lessons colleges muno. Mbeo njithe makiria ma milioni 13 matiri na mawira guku bururi-ini, ona thengi ya gukorwo aingi ao ni megwatĩire githomo kia degree. Thina uyu ukioneka gucungiririo ni amwe gwika kothi itangi mahe mawira. Evelyn Waithaka agitaririo ria amairirie gwika kothi ya urutani, agitigira gukaga wira arikia githomo giake. We give up ihenya nundu wa kuona mundu munani ekire kosi iyo no tha ici ndari wira, arastra gwetha wira. So na ithu tukagia na perception hiyo ati ona ndi guthi gwika kosi hiyo. Watu wasiende university sana kozi unaweza rudi na ukae nyumbani, hakuna kitu unafanya. Hari gukinyaniria kiroto gia gutuika kiria mundu endaga, ona kugacungiriria amwe guteaniria mieke ya university na guthie college gwika kothi iria mundu aturite eririirie. Ndungikorwo urenda gutuika ndagitari na wetiro kothi ya teaching, how ni impossible todo. Yes, ni uguthie university but ndugwika kothi ona passion yaku todo ina interest nayo ugwika for the sake. No ugithithini wa nikio andu ingi mara opt guthie colleges akariha mbeca eke kothi ire na passion nayo agatiga area eteiro na ko thirikari ni ramuhe roni rwa help akona aga prefer guthithini wa colleges. Fata wa kugacirithia githomo kia university na njira ya kuhe arutwo ugi muiganu no kinyanirie ikiro ni uthiete na mbere na gutindikiririo ari imwe ya njira cia gutigirira aria marikia githomo ni mahota gukorwo makiruta wira no huthu, kuona ati aingi maumaga matari na ugi muiganu hari mirutire ya wira. Ona thengia ya gukorwo aingi ni metagwo universities, aingi moyaga ikinya ria guka college mundu ageka kothi iria arenda irita njira imwe ya kuhurana na wagi wa mawira guku bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.